Makiria ma miaka 60 thutha wa bururi wa Kenya kwigwatira wiathi, famiri nyingi no ithiete na mbere na gwikorokeini matura-ini matiganite, thiina uria ukoretwo ukiorotwo hari gutherema kwa nditu iria itigaga micii miingi na gicanoko. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Magumu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tondũ ya Rũgongo, kũrĩa tũrakora Magdalena Wanjiru agĩthambia mũrũwe ũrĩa ũkoretwo akĩnyamario nĩ ndutu iria imũrĩte magũrũ na kũmũcũngĩrĩria cenjie mũthiĩre, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩmwagithia toro na gũtũma atorio nĩ meciria. Tũkĩona nĩ ambĩrĩria kwĩrekereria gĩko, nĩ ambĩrĩria gũikara ũrĩa gũtagĩrie, nĩ arega gwĩthamba na nĩ anyita, nĩ oka acina license ona kĩbandĩ agĩcina. Hau nĩho twamenyeire ti mwega. Kĩnyanjui akoretwo akĩagagio nĩ ndutu kwa makĩria ma mwaka ũmwe rĩu, ona thengia kũhuhĩrĩrio ndawa na gũthambio mahinda kwa mahinda itithiraga, aciari ake makĩhotha kwa ũra nguo ya gĩconoko ona gĩkĩnene, na kwĩ itũũro rĩrandĩkia mohoro magĩkinyĩra ũteithio. Etie mũno kũhang'a kũrĩ andũ makahe ndawa ngoka ngahũthĩra, no thutha wa kũhũthĩra ndawa ĩyo yathira ningĩ igacoka ta kĩambĩrĩria. Niĩ rĩu ndũrĩte ndĩ kĩũria gĩa kũũria atĩrĩrĩ, ici itaraigua ndawa rĩ, karĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Kũringana na ithe wa Kĩnyanjui Edward Mburu, ndutu ici ikoretwo igĩtherema makĩria hĩndĩ ya riũa, gũtherema gwacio gũgĩtũma onao mekore gĩtereng'e-inĩ gĩa kũhahithio nĩcio. Matarania maingĩ maciaumire kũna igathira rĩ magĩthiĩ na mbere na kũmagithia thayũ. Tondũ wona warũ wa mwana ũyũ ũkarigwo nĩ kĩ na ũkamũiguĩra tha. No ona warĩkia kũmũiguĩra tha rĩ, ũkaga alternative. Gũtiga ũthire kũrĩa andũ arĩa mangĩmũteithia kĩndawa. Nĩ thĩna makoretwo magĩethera kĩhonia thibitarĩ-inĩ na kũhuhĩrĩria ndawa ũtegũthira, ndutu ici igĩthiĩ na mbere na kũnyua Kĩnyanjui thakame, kũmũcũngĩrĩria kũigua heho nditũ, gũtinĩka kĩara kĩmwe gĩa kũgũrũ na gũtũma ambie gũthua, mwĩthũa ũtathiraga oho ũkĩmwagithia thayũ. Kĩnyanjui nĩ ũmwe wa andũ kĩhĩri marang'ethanĩra na thĩna ũyũ matũũra-inĩ ma Magumu na gwa Kĩmori, aciari ake rĩu makĩhoya andũ wendi mwega kũhiũha kũmateithia nĩguo mathirwo nĩ mĩnyamaro ĩno. Nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kwagithia toro Kĩnyanjui na aciari ake, rĩu magĩkaĩra andũ wendi mwega gũka kũmateithia. Kuma itũũra-inĩ rĩa Magumu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tondũ ya Rũgongo kauntĩ-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.